Kwĩragwo ciunagwo rũkomo kĩmenyi akamenya, no gũkũ gwa Kameme TV tũkũrehagĩra ndeto cararũkũ nĩguo we mwĩroreri witũ ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ndĩ haha ngũmenyithie ũrĩa gwagĩtinda, no tũtanarikĩra maya nĩmo matemo. I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. Mũcirithania mũnene Martha Koome kũhinyĩrĩria President Uhuru Kenyatta amũre acirithania atandatũ atamũrire. Ũteti wa BBI na kũmbwo kwa ngwatanĩro cia kĩũteti kwĩyumĩria na njĩra nene mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ũrĩa ũrageretie gwĩthara agĩtwarwo thibitarĩ Hwaĩ Waira gũikio ngono Naikuru. Maya nĩ mohoro ma Kameme matũũra-inĩ, twĩna mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Nyambura wa Mũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩa othe mahetwo kandarathi cia maĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩkia ihinda rĩrĩa maiguanĩire na thirikari. Minista wa maĩ Sicily Kariũki nĩwe ũrutĩte mũkana ũyũ rĩrĩa egũthiĩte icera rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia maĩ iria citanyĩtwo kũguna mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno. Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno makĩria. Icera rĩa minista wa maĩ Sicily Kariũki kaunti-inĩ ya Kirinyaga riuma rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cigĩkuruhana na ministry yake, na ĩmwe ya tabarĩra ici nĩ waki wa ceceni ya kũrĩa maĩ ma gĩko marĩteagwo ĩrĩa ĩrakwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni magana matano. Waki wa tabarĩra ĩno wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na inyanya, na rĩrĩa minista akinyire haha hatiuma na mĩtheko, akiuga atĩ mwene kandarathi ĩno nĩ ekururĩtie kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo. Nĩ nakora thĩna ũrĩa project ĩkoretwo naguo nĩ atĩ mĩgũnda nĩ yakoretwo ĩna thĩna tũkĩambĩrĩria project ĩno, no atĩ nĩ twetĩkanĩria na twauga atĩ administration, local administration nĩ makũrutania wĩra na contractor ũndũ ũmwe na engineer Gĩcũkĩ na timu yake, nĩguo mahakikishe project ĩno December nĩ ĩgũkorwo yathira. Sicily augĩte atĩ angĩkorwo mwene kandarathi ĩno nĩ ekuonekana ta atakũmĩrĩkia ihinda-inĩ rĩrĩa maiguithanĩirie na thirikari, no gũtunywo egũtunywo. I've been to your projects. Is it with you? Huh? So you have other projects kule Western? Huh? Sababu tu ugonjwa, disease. But sasa wewe umefika umesikia with your committee ile kamati ya, because in this place the projects are never not that many, but they are very impactful. So wanajulikana jina yao. He will tell you those, come back. By the way, you'll come back, not Engineer Maitha. I was here, I was here with the CS. Urudi hapa. Walikwambia the same story. Isn't it? Give him the benefit. I think you are not there then. Right? Nakuo mwena wa Mũratĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, tabarĩra ya waki wa ceceni ya kũhe andũ maĩ ya mũigana wa ciringi birioni ĩmwe turuma igĩrĩ rĩu ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Sicily akiuga nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngakena ngĩona atĩ project ino cio ĩrĩ nĩcio cia mũthemba ũyũ kana nĩcio igũtũmĩkĩra andũ na njĩra ĩno tũbangĩte for the first time, kuma rĩrĩa nthĩ yaũmbirwe gũkũ Kĩrĩnyaga. Koguo ngauga nĩ project ciĩna bata mũno, birioni icio igĩrĩ twĩkĩrĩte kuo, na nĩkĩo naria na contractor na naria na team yakwa ĩrĩa ĩra implement aba, nĩ twetĩkanĩria tũtige itũmi project ĩno December President Mugathe Uhuru Kenyatta agakorwo agĩũka kũbandwo, kũmanengereria maĩ matheru, kũmanengereria sanitation systems and sewerage systems. Project ĩrĩkĩte na ĩgateithia andũ kũringana na ũrĩa ke akomitire kũrutĩra andũ a Kenya wĩra. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa onao mauma icera-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra ici nĩ makenereire thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kũhingia nyingĩ cia ciĩranĩro iria maheirwo. Nguga andũ arĩa maragunĩka mũno mũno nĩ aikari a Kĩrũgũya, na Kĩrũgũya nĩ mũĩ of course nĩ ĩkoragwo headquarter ya Kĩrĩnyaga. Na gũkoretwo kuona thĩna mũno tondũ maĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Kĩrũgũya ũngĩrora nĩ maĩ marĩ mekĩrĩtwo o bingo ya ukoroni, pre-colonial period. Na gwĩkĩrwo kwa maĩ aya na kũbe aikari makĩria 350 maĩ nĩguo gũteithia andũ a Kĩrĩnyaga a Kĩrũgũya na kĩrĩa nĩguo gũcenjia Kĩrũgũya tondũ nĩ mũĩ bage maĩ matheri na ĩkoragwo basic need. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo mwega gũkĩra ũcio tondũ ũngĩrora nginya mathoko meitũ, ũrore nginya macukuru, ũrore nginya mathibitarĩ, maĩ nĩ makoretwo me challenge. Amumĩte gĩcũgũ mo maĩ nĩ ma andũ monde, koguo gũtĩ maĩ ma mũndũ nĩ magũteithia andũ othe, no wega kũrĩa marauma onamo matuĩke ma gũteithia andũ arĩa me bakuhĩ. Na nĩkĩo ndandĩkire marũa gwĩ CS na ngĩũria kana no mathondeke survey na design nigetha mabote kũbutia andũ a mwena ũyũ wa Gacĩgĩ, kwaboteka mathi nginyagia Kabare na kũrĩa Kĩanda mwena wa rĩa Kĩthĩga na nginya Ngũngũ na kũu gũtĩ maĩ. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta erĩire aikari a kaunti ya Kirinyaga rĩu cierekeire kũrĩkĩrĩra na nĩ cigũkorwo ikĩguna aikari a kaunti ĩno na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ gũtumũkire gĩthagathago mwena wa Karĩmĩnũ kũrĩa tabarĩra ya waki wa ndemu ũrathiĩ na mbere thutha wa amemba a bamĩrĩ ĩmwe kwanjĩrĩria gũthũkangia ithambĩrio rĩa maĩ. Kũringana na bamĩrĩ ĩno ndĩrĩhĩtwo mbeca cia mũigana wa ciringi mirioni 5 iria cia mũgũnda ũyũ nĩ hathara ĩrĩa yarĩho ya gũthamio, noguo magatacũkia ikinya rĩu. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratũtarĩria, amwe a amemba a bamĩrĩ ĩyo nĩ macokire gũikio ngono thutha wa gĩcanjama kĩu. Gĩthagathago kĩa waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhithũkĩra ithambĩrio rĩa maĩ rĩrĩa waki warĩo ũrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga ndĩrĩhĩtwo ngarama ya mũgũnda wao ona thutha wa gũthamio mĩaka 3 mĩthiru. Bamĩrĩ ĩno yatarĩirwo ngarama ya ciringi mirioni 5.4 rĩu ĩkiuga ĩtigĩtwo tu ona maratathi ma kuonania nĩ yarĩ na mũgũnda. Haha rona twamomora haha hothe ĩno nĩyo yarĩ nyũmba itũ, yarĩ nyũmba nene mũno ya rumu 12, ĩmwe ĩmwe 12, na gũkũ nĩkuo maitũ aikaraga, maitũ ũyũ Njeri nĩkuo aikaraga, na twarĩ na thayũ mũingĩ mũno Karĩmĩnũ Dam Project ĩtanoka. Tuoka nĩ twathimĩirwo na tũkĩrwo tũneane taitũ na maratathi marĩa mothe marendekana na tũgĩkĩneana. Thutha wa ũhoro nĩ twacokire tũgĩtarĩrwo, tũkĩrwo tũkũrĩhwo mbeca ici na ici na tũkĩrwo ihenya ihenya tũthame. Ona thengia ya maabitha a borithi gwĩkinyia kũrigĩrĩria wanangi ũyũ, ibũi, nyundo, mĩkanda na mabanga cithire na mbere kũruta wĩra ũrĩa cikũrongoreirio. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga kĩraũni gĩtingĩhorohia ruo rũrĩa matũngĩtio. Na niĩ nĩ ngindĩte thĩna mũno nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ haha. Andũ othe marĩhirwo, niĩ no niĩ ndagire kũrĩhwo na ciana ciakwa. Ndĩ na ciana 24 iria ciatigirwo mũciĩ ũyũ, matirĩ kĩndũ marĩ manyita. Na niĩ ndakomboreire indo nyũmba, nyũmba ndĩhaga 5,000 o mweri o mweri. Ndaikaraga nyũmba ya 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 gũkũ gwakwa ya rumu 12, na niĩ ũranyona haha thĩna ũrĩa ndĩte na ciana ici ndatigĩirwo nĩ thĩna mũnene mũno. Mĩaka 3 ici nĩ ciana, mĩaka 3 tũtira no ciringi 200,000 marĩhire cia indo iria ciarĩ gũkũ, matirĩ matũrĩa kĩndũ kĩngĩ. Matwĩraga rĩu maratũria ningĩ atĩ mũgũnda nĩ mũnini, atĩ tũnyihanyihĩrio mbia na indo iria matũrĩhĩte nacio twĩ nacio document. Maugĩte kwaga kũrĩhwo marĩhi ma ngarama ya mũgũnda kũmacũngĩrĩirie mathĩna kĩondo rita, rĩu makĩhoya mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra na kũmaninĩra mĩtangĩko yao. Ndĩ haha President Uhuru ngĩgũthaitha, na tondũ nĩ wĩiguagĩra atumia tha rĩ, njiguĩra tha biũ biũ, nyone ciana ici ha gũikara, na warĩrie arĩa mararũmbũyania na gũkũ Karĩmĩnũ Dam nĩgetha ndĩhwo, nĩgetha ciana ici ciothe ndatigĩirwo cione gwa gũikara. Tũhũraga thimũ tũgathiĩ tũthiĩte kũndũ guothe tũgakinya mũico. Rĩu twakinya mũico ithuĩ tũtikwenda rĩu nginyania na hau, ithuĩ tũrenda mũgũnda witũ, na haha tũtirauma na tũtirauma maitũ atacokeirio mũgũnda witũ. Ona bamĩrĩ ĩno ĩkĩonanagia matukũ ya mao, Waki wa ithambĩrio rĩa maĩ ma demu ya Karĩmĩnũ no ũnyitithĩtio thing'a, mĩako mĩnene ya ngoroba ĩkĩoneka, ũndũ ũrĩa ũcingimanĩtie muoroto wa bamĩrĩ ĩno kũrĩhwo mĩako ĩno ĩtanarĩka. Document twĩ nacio na indo citũ tũgatarĩrwo 5.8 awadi nĩ tũrĩhirwo 6. Rĩu magatũria atĩ mũgũnda witũ ningĩ na haha harĩ harĩ makambũ magatũra atĩ ningĩ mbia citũ nĩ nini, rĩu tũkwamba tũcoke haha matũrĩha mbia citũ nĩ tũkehera. Ona kũhana o ũguo, amwe a arĩa mauma gĩcanjama-inĩ kĩu marerĩkana gũkorwo maikĩtio ngono. Aikari arĩa mahutirio nĩ waki wa demu ĩno marĩ na matanya manene atĩ nĩ ĩgũcenjia mĩtũrĩre yao marĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao, ĩndĩ rĩu marauga ĩtuĩkĩte maithori. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ ma Karĩmĩnũ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũkwamba gũikĩria o hanini, no nĩ ngũgĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Komesha corona na Petals. Petals Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Rĩu Petals Kenya Driving School tũkũreheire hongera special offer ya 30% kũrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petals Kenya, shule ya Wakenya. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Matu Town View ploti irĩ 5 kilometers only kuma Matu Town cia mũigana wa 50 by 100. Ĩtĩkia kana ũrege iroima 145,000 only, ũkarĩha 50,000 deposit, balance ũkaheo 6 months. Nĩ kũirige na perimeter fence na gũgekĩrwo gate na kwĩna maĩ na thitima, na arĩa maragũra kachi ta chamas nĩ maraheo discount. Site visit nĩ Wednesdays na Saturdays. Macerere Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ, Ruiru Town, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ngai akĩũmba thĩ yothe ombire ĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe, ĩni marĩa matũrigicĩirie marĩ kĩhonia kĩa ngothi citũ. Fechi Organics tũgĩkũhurũkie kumana na kwĩmena kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ngothi njũru ya ũthiũ ya mwĩrĩ gũkaragacũka ona njuĩrĩ gũtuĩkanga. Fechi Organics twĩna maguta ma ũthiũ, ma mwĩrĩ, ma njuĩrĩ ona ma stretch marks na kĩhara. Maguta macio mothe nĩ mahĩtũkĩtio nĩ KEBS na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ndũkamake we wĩ kũraihu ona kana nja wa itoka cia Kenya, amu nĩ tũgũkinyagĩra na tũgakũrehera mũrigo kũhĩtũkĩra DHL ona kana G4S. Fechi Organics rĩu nĩ tũthamĩire Spa Mall, Thika Road, first floor, shop number F12, kũrigania na Nibs Technical. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0769 507 696 kana 0111 382 118. Fechi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro. Ahũranĩri arĩa mahĩtahĩtanagĩra gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Mũgũga na tigiti wa Jubilee nĩ mamenereirie kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro iria kĩamereire thutha wa gũtĩrio gwa ithurano cia mũingĩ, na handũ-inĩ hau hoguo gũgĩtabanio na njĩra ya kũũria ciũria makiuga nĩ merĩirwo nĩ mekũrĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte, rĩu makiuga matigĩtwo magĩtara hathara. Wanjikũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mateta maikĩtio nĩ ahũranĩri atandatũ gatagatĩ ka 10 arĩa mahĩtahĩtanagĩra gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Muguga na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, makiuga kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩte kũhingia ciĩranĩro iria kĩamerĩire cia kũmarĩha hathara ĩrĩa mathiĩte. Ũrĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee kĩreyumĩririe kĩratweheria thĩinĩ wa siasa na gĩtiratwĩra nĩ gĩtũingatĩte. Kĩroya amwe aitũ andũ atatũ nĩo maraneirwo mbia mareka siasa, no ithuĩ tũrĩ atandatũ ũguo tũtinamenya criteria ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo, tũrekora tũtirĩ siasa-inĩ cia kĩ cia Jubilee. Nĩ twerĩtwo nĩ Jubilee nĩ tũracokerio indo citũ na nĩ tũkũgirio maithori, na mũndũ ũmwe warĩ hau ũrĩa watũmire twĩtĩkie ũndũ ũcio nĩ Bishop Njenga, na tũkĩona nĩ mũthuri mũheku gĩtĩo na mũndũ wa gwĩtĩkio. Ateti matiĩtĩkagio, no mũthuri ũcio nĩ atũmire twĩtĩkie na tume Jubilee tũiganĩire atĩ nĩ tũkũgirio maithori na nĩ tũgũcokerio mbia citũ. Tondũ gĩetereire nginya ndagĩka ya mũico tũhũthĩrĩte indo citũ tũkahoya kura, gĩkiuga right ya Wanjikũ ndĩkuoneka. Kũringana na ũguo ithuĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtitũkenetie, tete indo nyingĩ, nĩ tũtete mahinda maingĩ na nginya supporters aitũ ti akenu. Maugĩte rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa mbeca iria mahũthĩrĩte gwĩka kambĩini mbere ya ithurano cia wamũrani iria ciekirwo na njĩra ya kũũria ciũria handũ-inĩ ha gĩthurano kĩa mũingĩ. Tondũ ta rĩu ona atongoria arĩa matuaga matua matirĩ moka Mũgũga, maratuĩra matua kũrĩa wabici. Mũririkane ithurano twekaga imwe na UDA mweri 15, twaikaranga twĩrĩte supporters aitũ othe nĩ mweri 15, tũgĩcenjerio tũkĩrwo nĩ mweri 22, tũgĩgĩcoka ground tũkĩra andũ nĩ mweri 22, tũthiũrũrũkĩte ta niĩ ndarĩ na mũgithi mũnene mũno harĩa hetagwo Kareceni, nĩguo message yokire atĩ tũtigwĩka rĩu dominations, tũgathiĩ Jume ĩyo twĩkwo interview. Maugĩte kũrĩ na kĩriga kĩa ũrĩa amwe yao maikĩtio nja wa ciĩranĩro iria merĩirwo, rĩu makĩũria kĩama gĩkĩ kũhingia ciĩranĩro ciakĩo. No ithuĩ tũrĩ atandatũ tũtionete kĩndũ, tũtiũĩ kana nĩ gũkinya itarĩ ciakinya kana nĩ jamu ĩgĩte, tũtiramenya nĩ atĩa. Gĩthurano kĩnini gĩa gĩturwa gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 15 mweri-inĩ ũkĩte, thutha wa gĩtĩ gĩkĩ gũtigwo ũtheri thutha wa ũrĩa warĩ MCA Eliud Ngugi kũhurũka. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. No tũthiĩte o wega. Ndereti ya kana President Uhuru Kenyatta nĩ abatiĩ nĩ kwamũra acirithania atandatũ arĩa matigirwo nja wa mũrani-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩte ironekana gũthiĩ na mbere na kũhiũhia ciande, na kwa rita rĩa kerĩ rĩu mũcirithania mũnene Martha Koome nĩathinyĩrĩirie President Uhuru Kenyatta kwamũra acirithania acio. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa President mwerũ wa igoti rĩa gũcokia cira riko Daniel Masinga, Koome augĩte we ndarĩ na bata na ndũgamano o yothe na president, no ningĩ akonania bata wa acirithania aya kwamũrwo. Maya magĩthiĩ na mbere rĩu rũhonge rwa ũcirithania rũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo na njĩra kana kũingĩrwo na njĩra itiganĩte kũrũmĩrĩra ndũgamano ya acirithania aya. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwamũra acirithania atandatũ arĩa erĩga gũtiga nja hĩndĩ ya wamũrani na kwĩhĩtithio kwa acirithania 34. I, Daniel Kio Musinga, Akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa president wa igoti rĩa gũcokia cira riko Daniel Masinga, Koome oigĩte we ndoĩ gĩtũmi kĩa acirithania aya mage kũiyũkio na kwĩhĩtithio. This is indeed a moment which is bitter and it is at the same time sweet. And it would be remiss not to remember our four colleagues who should have been with us today, but for reasons not known to us, they are not. On our way to State House for the swearing-in ceremony, I looked at the faces of our registrar and the staff who had lined up along the court corridors, and I saw sadness. At some point, I stopped and I assured Peter Kamau, Roslyn Hamala, and Barnabas Kosgei that it was not our funeral. Ndereti ĩno ĩhana ta ĩracora mbica ya ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na wabici ya president ciumia nini tu thutha wa Martha Koome kuoya wathani. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day, I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. No ona gũtuĩka Koome nĩ ahiũkire gũtetera mũrũgamo wake wĩgiĩ wamũrani ũyũ, oigĩte we ndarĩ na bata wa ndũgamano o yothe, no ongerera rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhotomio. The difficult times the judiciary is facing and the attacks on the courts and the judicial independence are not new, but they require our renewed resolve at an individual and institutional level. Mũrũgamo ũyũ wa president kwaga gũthingata kwamũrwo kwa acirithania aya atandatũ nĩ gũkũmithirio nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Nelson Havi. Rule of law must be upheld from top bottom. President Uhuru Kenyatta should not subject the judiciary and the people of Kenya to his endemic, unmitigated violation of the Constitution and disdain for the rule of law. No akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a mĩraa kaunti-inĩ ya Embu, Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ akũmithirie rũhonge rwa igoti akiuga nĩ rũkoretwo rũkĩagĩra president gĩtĩo. Ati president hana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa yeye hana nguvu. Kateo sikienda sizikane mahali, sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazeti notice sahihi. Na harĩ kũgeria kũnyihia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gatagatĩ ga thirikari na magoti, mũcirithania mwerũ wa igoti Rĩkaru William Ouko na mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji morĩtie honge ciothe cia thirikari ciyũkie njĩra ya mĩario kũnina njũkanĩrĩro na njatũkano. Let us try to find diplomatic means and backroom negotiations that can solve the problems that we're faced with. Ndereti ĩgiĩ kwamũrwo kwa acirithania aya nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũmba mũthingi wa mĩario ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kwĩragwo gwĩkĩria kana kũhũmũka nĩ gũteithagia mũndũ agaikĩria na akagĩa mayo, na hau nĩho tũgũkĩhũmũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca. Niĩ ngetwo Mũmbi wa Wanyoike, ngĩkwendithĩria wikendi njega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.